Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV. Yeah.
Agia ruongoro Agethie kigongona-ini ena ruo rwa ngoro ukimotirira gethithi kimwehereria ruo eheragia ruo karutorora rũthĩ na kwĩrokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo nĩ mawetha nyingĩ eheragia ruo Jehova Mũrata wa Ngai. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Agotire Ngai ũngĩtawe wewe Ngai mũnene ma nagotire Ngai ũngĩtawe wewe Ngai monene ma nagotire Ngai ũngĩtawe wewe Ngai monene ma nagotire Ngai ũngĩtawe wedu obirwo nenie wobire nagotire Ngai ũngĩtawe wewe Ngai monene ma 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 nagotire Ngai ũngĩtawe twakwĩra Baba wewe Ngai monene ma nagotire
nitwakwinyihiria hwaini wa mothe ni undu wa hoti waku Ngai nitwakwira ni thengio ni hinya waku thengio ni riri waku wendo watumbire nitwakwambarari hwaini wa mothe nitwakwinyihiria Ngai witu ni undu wa hoti waku nitwakwira ni thengio ni undu wa mwanya ukatukinyanĩria hwaini wa ũmũthĩ kuma rũcinĩ nitwakwĩra nĩ thengio mahinda maya Mwathani ũtũhete magũka kwambararia hamwe na mũrori wa Theophilus TV hwaini wa ũmũthĩ tũhoya harĩrie ngoro citũ tũhoya tũtherie Ngai tũgĩthiĩ gũkwambararia Ngai hwaini wa ũmũthĩ twĩroka presence yaku twĩroka Roho waku mũtheru ũtũtongorie twĩroka Mwathani ũtũcagũrĩre nyĩmbo tũrute Mwathani Ngai witũ kiugo tũngĩigua hwaini wa ũmũthĩ tũhoya Ngai witũ kĩro tũteithia twakwĩnyihiria nĩ tũkwambararia Ngai witũ tũhoya hwaini wa ũmũthĩ ngoro icio ciothe iranyitanĩra na ithuĩ hwaini wa ũmũthĩ meke wega Ngai kũngĩgĩa Mwathani mainamĩte ngoro-inĩ mũra ngoro ciao kũngĩgĩa Mwathani marwarĩte kũhetũkĩra nyĩmbo cia gũgũthathaiya mahonie kũngĩgĩa Mwathani makinyĩte mũico wa maũndũ Jehova tũmana nĩ ũndũ wa hinya waku twagotia nĩ twakwambararia kũrĩ tũĩ mwĩhokeku Ngai we Ngai ũtacenjagia we ũtakinyaga mũico we ũtahotagwo nĩ twambararia hwaini wa ũmũthĩ we ũtamakagio nĩ ngai iria cianathamaka thĩ ĩno Ngai twagotia na twagũkumia Ngai witũ thengio Jehova Baba hwaini wa ũmũthĩ twahoya Mwathani gũtwarana nawe nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria twagũkumia Ngai witũ tũteithie tũtingĩhota tũtarĩ nawe tũtigoke gũkwambararia ta mũtugo Ngai tũteithie Ngai wa matu-inĩ twakwĩnyihiria Ngai witũ tondũ wĩ mũtheru na wĩ wa mwanya amũkĩra ngumo na ũgooci twatherithia vyombo ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru meciria maitũ Mwathani Ngai twahoya maathwo nĩwe no matongorie twagũtĩĩa Ngai witũ twakwĩra nĩ thengio omana na ithuĩ Mwathani hwaini wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na ngoro nyingĩ Mwathani kinyĩte mũico wao nĩ kũrĩ ingĩ Mwathani Ngai mahingũrĩra tũ-TV Ngai na nĩgetha magĩe hinya nĩ kũrĩ o Mwathani Jehova Ngai manyitanĩra na ithuĩ hwaini wa ũmũthĩ ngoro icio ciũĩ kũrĩa guothe irĩ Mwathani twahoya ũmeke wega hwaini wa ũmũthĩ reke we wonekane thĩinĩ witũ we wanatũhũthĩra Baba we wanahũthĩra mĩgambo ĩno Baba we wanahũthĩra iheo ici Ngai witũ we nĩwe twĩhoka Mwathani wĩ Ngai wa mwanya tũtingĩkũringithania na Ngai ingĩ twakwĩnyihiria na twagũkumia Baba witũ twagũtĩĩa Ngai witũ twahoya presence yaku Ngai twahoya presence yaku Baba twarega roho wothe Mwathani wa kũmia ngeno ya gũgũthathaiya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru Shaitani ndarĩ na hinya ndarĩ na ũhoti Ngai tondũ we wĩ Ngai tunaomba kutanguliwa na wewe Bwana mioyo yetu Bwana tunaikabidhi mbele zako jioni ya leo Baba yetu tusikutumikie tusikuabudu Bwana kama mazoea chunguza mioyo yetu tutakaze usikubali dhambi ama mawazo mabaya katutangulia Bwana tunaomba kutanguliwa na wewe Bwana jioni ya leo Roho wako msaidizi mtakatifu atusaidie maana wewe ni mwaminifu twagotia na twakwambararia Ngai tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩa gũtũtongoria hwainĩ wa ũmũthĩ twahoya Mwathani kĩro tũruta Ngai tũgĩthiĩ gũgũthathaiya Ngai witũ nĩ twakwĩra nĩ thengio Ngai wa matu-inĩ nĩ gũtũma Mwathani nĩ tũkũigua kiugo hwainĩ wa ũmũthĩ ũrĩa ũngĩenda Mwathani tũigue mũgambo waku Ngai harĩria ngoro ici Mwathani tondũ wĩ wa mwanya nĩ twagũkumia nĩ twagũtĩĩa na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru tũhoya na tũcokie Ngai. Hallelujah. We worship you, Jesus. Mũthikĩria wa Theophilus TV Mwathani aheo goci Mwathani agocwo hwainĩ mwega arĩa me mĩtambo-inĩ itũ Mwathani agocwo nĩ hwainĩ mwega Mwathani atũhe ũngĩ nĩgetha tũngane haha hamwe nĩgetha twambararie rĩĩtwa rĩake nĩ tũgũtongorio nĩ maandĩko me thĩinĩ ibuku rĩa Koherethu 12 kuma kamũhari ga 13 na kamũhari ga 14 na maandĩko maroiga ũũ kĩrĩkĩro kĩa ndeto icio ciothe nĩ gĩkĩ atĩ maũndũ mothe nĩ maiguĩtwo wĩtigĩre Ngai nĩ ũndũ gwĩka ũguo nĩ kũhingia maũndũ mothe marĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ Ngai
niagacirithania mawira mothe hamwe na maundu mothe mahitho ona mangikorwo mari mega ona kana me moru. Ya githungu ikoigo, let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and keep his commandments, for this is the whole duty of man. For God will bring every work into judgment, including every secret thing, whether it is good or whether it is evil. Maandiko maya mandikirwo ni mundu wetagwo Koherethu Solomon, uria wari na ugi muingi muno ahetwo ni ugi ni Ngai, na negereti maundu mothe maria me thiini wa thi, akageria raha ciothe iria ciari guku muhuro wa riua, na niugaga ati gutiri kindu ngoro yake yeriragiria eyumaga. Kindu giothe kiria eriragiria ni athiaga na agakigia. Akorwo ni ta njohi eririria ni athiaga akagura na akamiga hau. Akorwo ni kwiririria eririria kiria giothe arenda ni ekoragwo agikiona. No mwiso wa maundu maya mothe akiuga atiri na maundu maya mothe no tuhu wa tuhu. Agacoka koiga atiriri ati akihanda nginya mithabibu mingi nginya mugunda-ini wake. Maandiko makoiga ati akigia na nginya aini amari athaka muno makumuinira. Maandiko makoiga ati akigia na indo ciothe na akigia na mbeca nyingi muno na utonga muingi muno gukira andu aria othe mari mbere yake Isiraeli. No maandiko moigaga ũũ ati ndonire thayo na kihuruko. Oiga maundu mothe ni tuhu wa tuhu, no toria ngui ithirurukaga igitengeria mutingoe wayo na ndiri hindi ikahonyita. Na niho arire ciugo ciake cia mwico akiuga atiriri maundu mothe ni maiguitwo. Hari kwandika kana kumatha umenyo muingi ni kunogagia meciria na kwandika kuingi ni kunogagia mundu. No giki nikio kirikiro kia ndeto ati witigire Ngai no rumie mathani make, ni gukorwo ucio niguo wira wa mundu ebitwo eguku muhuro wa riua. Ya githurgu iriga ati fear God and keep his commandments, for that is the whole duty of man. Mundu wa thi ndakoragwo na wira ungi tiga gwitigira Ngai na kurumia mathani make. Hatire no ndungi mundu wa guku thi aigirwo guku thi ni Ngai eke tiga aende Ngai amuthikiririe amwitigire na arumie mathani make. Niguo Suleimani agwiririo ni Ngai ati maundu mothe no tuhu wa tuhu. Gutiri oigire ati there was no profit under the sun. Ati nao niguo mwico wa maundu mothe witigire Ngai no rumie mathani make, tondu ucio noguo wira wa mundu uria wi guku muhuro wa riua. Bwana Yesu asifiwe sana. Gwitigira Ngai na kurumia mathani make, ucio niguo wira wa mundu wa guku muhuro wa riua, tondu Ngai ni agacirithia maundu mothe maria mekagirwo nduma-ini ona kana maria mahithitwo mothe ni akamarehe cira-ini, me moru kana mari mega. Uguo muthikiriria muthenya wa umuthi, ngoro yaku niririe gwitigira Ngai na kurumia mathani make, tondu gutari na uguo maundu mothe maria mangiugeka no makarehwo cira-ini, no gacirithio ni maundu macio mothe. Gutikoragwo na mwico wa kuona maundu ma guku thi, gutiri hindi makaigania, gutiri hindi maundu ma guku thi maiganaga. No wetigira Ngai na warumia mathani make ni ukona mucie wa matu-ini, tondu maundu maria maturigiceire nimo magatuma twage kuingira mucie wa matu-ini. No Mwathani ni akorwe na ithu muthenya wa umuthi atwikire hinya ngoro-ini citu nigetha tumwitigire na turumie mathani make. Maandiko makuga ati gwitigira Ngai nikio kiambiriria kia ugi. Gwitigira Ngai nikio kiambiriria kia njira ino. Maandiko moiga ati ni gacira karia gaceke, gacira karia gatendetwo ni andu ingi, ni tondu kau ndungikagira wina mirigo, ndungikagira ukuanitie meciria maingi wa guku thi, ndungikagira wina meririria ma guku thi, ndungikagira wina maundu maria makomarigiceire mundu wa guku thi. Gacira kau ni gaceke. Na maandiko makoiga atiriri ati gwitigira Ngai ni kiambiriria kia ugi, na ni ugi ucio wa kugera gacira kau gaceke, ni ugotauku ucio wa kumenya uria wagu ni gukorwo gikara njira iria wagu ni kugera. Witigire Ngai no rumie mathani make, tondu ucio noguo wira wa mundu wa guku thi. Ngai akurathime muno muthikiriria witu, tugithi na mbere na kwambararia Ngai. Ngoro yaku ni itikire, ngoro yaku ni iriririe gwitigira Ngai na kurumia mathani make, tondu ucio noguo wira uria twatigirwo ni Mwathani guku muhuro wa riua. Tondu maundu mothe no makarehwo cira-ini, mari moru ona kari mari mega, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai amurathime, tugithi na mbere na kwambararia Ngai. God bless you so much. Jesus, oh, umetukuka
twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, na kuinua na kuabudu. Umetukuka na kuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, na kuinua na kuabudu. Umetukuka, umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, na kuinua na kuabudu. Umetukuka, umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, na kuinua na kuabudu. Umetukuka, umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, na kuinua twakuabudu. Umetukuka, umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, twakuinua na kuabudu. Wewe ni mwanzo tena mwisho, Simba wa Yuda utashindwa. Sauti yako twaielewa, unaponena twasikia. Wewe ni mwanzo tena mwisho, Simba wa Yuda hautashindwa. Sauti yako twaielewa,
hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, nakuinua, nakuabudu. Baba yetu, tunakuinua jioni ya leo. Umetukuka Mungu wetu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Shetani hana nafasi. Mipango yote ya shetani twaikemea jioni ya leo. Wewe ni mwanzo tena mwisho, Baba yetu. Mungu mwenye uwezo ni wewe, Baba yetu. Tegemeo letu ni wewe, msaidizi wetu ni wewe, kimbilio letu tu ni wewe. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Jioni ya leo, haja ya moyo wangu ni Yesu tu. Haja ya moyo wangu ni Yesu tu. mwambie, haja ya moyo wangu Yesu tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. haja ya moyo wangu ni Yesu tu. Oh, haja ya moyo wangu ni Yesu tu. haja ya moyo wangu Yesu tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Haja ya moyo wangu ni Yesu tu. Haja ya moyo wangu ni Yesu tu. Nachotaka ni wewe, ni wewe pekee. Nachotaka Ni wewe, ni wewe tu. haja ya Moyo wangu ni Yesu tu. Haja ya moyo wangu ni Yesu tu. moyo wangu Yesu tu. Haja ya mioyo yetu jioni ya leo, Baba yetu, ni wewe tu pekee. Haja ya mioyo yetu Bwana ni
tunatamani tukuone. Tamanio la mioyo yetu jioni ya leo, tunaweza kukuabudu Bwana au kose Bwana kushuka katika kuabudu, basi wewe unachunguza mioyo ya wanadamu. Chunguza mioyo yetu Baba yetu jioni ya leo. Tunakuhitaji Baba yetu, tunakuhitaji Mungu wetu jioni ya leo. Mioyo yetu ya kutamani, mioyo yetu jioni ya leo, mioyo ya wapendwa jioni ya leo, mioyo yetu Mungu wetu, mioyo yetu Baba yetu, mioyo yetu Bwana ya kutamani, mioyo yetu Bwana unaweza kutenda Baba yetu. Dogyoke Jesu, dogyoke, dogyoke Jesu, dogyoke, dogyoke Jesu, dogyoke. Goroya kwa ihone, dogyoke Jesu, dogyoke, dogyoke Jesu, dogyoke, dogyoke Jesu, dogyoke. Goroya kwa ihone, nekwenda guthiaga nawe, nekwenda guthiaga nawe, nekwenda guthiaga nawe. Goroya kwa ihone, dogyoke Jesu, dogyoke Jesu, dogyoke, dogyoke Jesu, dogyoke, dogyoke Jesu, dogyoke. Goroya kwa ihone, nekwenda gutwara niwe, nekwenda gutwara niwe, nekwenda gutwara niwe. Goroya kwa ihone, dogyoke Jesu, dogyoke, dogyoke Jesu, dogyoke, dogyoke Jesu, dogyoke. Goroya ihone, dogyoke Jesu, dogyoke, dogyoke Jesu, dogyoke, dogyoke Jesu, dogyoke. Goroya kwa ihone, nekwenda gutwara niwe Baba, nekwenda gutwara niwe, nekwenda gutwara niwe. Goroya kwa ihone, nigwenda gutwaragwo niwe Ngai. Murori wa Theophilus TV tukubure kidege kemwe tuthondeke macini ciko ciakitwo na moko ma andu tucoke tuthi na mbere na guthathaia. Thank you. Theophilus TV, murata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata. Tene anyumba ya Isiraeli nimagemeire Jehova makĩoya Ngai nyeni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩthagathage gũtirĩ na kĩndũ twetereire wĩra wa Roho kirie gũthira. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV. Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama. Nitie nguvu Yesu, nitie nguvu nimalize mwendo salama. Yesu wangu Yesu, nitie nguvu nimalize mwendo salama. Hapa nilipo Baba Yesu, nitie nguvu nimalize mwendo salama. Imani
Imani yangu itie nguvu. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu wangu. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Hawa wamefika mwisho. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu wangu. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Shetani hataki nikutumikie. Yesu, Nitie nguvu Baba. nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu wangu. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Nitie nguvu Baba. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Nitie nguvu. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Ukinitia nguvu utaniponya. Yesu, Oh, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. hapa nilipo Baba. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Usikubali watesi wangu Yesu, wa imani hii. nitie nguvu, Mwambie jioni ya leo, nimalize mwendo salama. maisha yangu mikononi mwako. Yesu, Oh, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. nitie nguvu Baba. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Tutie nguvu Baba yetu, Hakuna kama wewe, ikiwa ni nguvu ya huduma. Tunahitaji nguvu yako ya huduma ndani yetu. Kweli Baba yetu, tutie nguvu usiku huu wa leo. Kuja utie mioyo yetu nguvu jioni hii ya leo. Tie nguvu Baba yetu. Kuja utie waliokufa mioyo Yesu. Kuja utie waliofika mwisho kwenye maisha haya. Tunaomba kutiwa nguvu na wewe jioni hii ya leo. Tunaomba kuokolewa na wewe Yesu. Tunaomba kufunguliwa milango ya baraka zetu jioni hii ya leo. Tunahitaji kunena pamoja nawe. Kuja utie mioyo yetu kuwa na subira ya kukungoja wewe Yesu. nitie nguvu Yesu. Nitie nguvu Yesu. Pokea sifa Yesu. Yesu wangu. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. imani zetu Baba yetu mikononi mwako Baba yetu. Tutie nguvu Baba yetu jioni ya leo. Tumalize mwendo salama. Yesu Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu,
jioni hii ya leo. Katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa ewe Bwana Mungu wa rehema. Kuinua Mungu wetu Unaweza kutenda mambo makuu zaidi ya niwezavyo. jioni ya leo, uambie Mungu wako yeye anaweza mambo yote. Mungu Jehova. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo Ni kweli Yesu. lipi hilo yeye asiloliweza? Niseme, nitate, kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Nitate, niseme, kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Jioni ya leo, kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo Hivyo Yesu. lipi hilo yeye asiloliweza? Hivyo Gai. Moyo wako usiname jioni ya leo. Kwani ni jambo Baba yetu lipi hilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Hakuna ngumu kwako Baba yetu jioni ya leo, unaweza yote. Mbele zako Bwana. Hakuna jambo ngumu mbele zako. Worship you Jesus. Hakuna jambo lolote ligumu mbele yako Yesu. Hakuna jambo lililokuweza wewe Yesu. Mbele yako Yesu. Hakuna jambo lililokuweza wewe. Hakuna jambo usiloweza. Hakuna jambo ngumu ndani yako Yote wewe. yanawezekana mbele zako Yesu. Hakuna jambo lisilowezekana Yote yanawezekana ndani ya Baba. mapenzi yako wewe Yesu. Mambo yote yanawezekana mbele Hakuna yako. jambo lisilowezekana Unaweza kutenda ndani ya nguvu zako wewe Yesu. zaidi ya niwezavyo. Hakuna jambo lililowezekana Unaweza kutenda. ndani ya wema wako Baba yetu. Unaweza kutenda Bwana. Tunakuinamia jioni hii ya leo Unaweza kutenda. tukisema Wene otaga, mare mare
maremaga mũndũ Worship you, Ngai Jesus. nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga Nĩguo Ngai marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga Ngai wakwa we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga Baba we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga ndwarie kũremete we nĩ ũhotaga Baba we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga we nĩ ũmũthĩ twĩna wĩtĩkio we nĩ ũhotaga Baba we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga thĩinĩ wa bamĩrĩ no Ngai we nĩ ũhotaga Ngai we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga ũyũ kinyĩte mũico wake we nĩ ũhotaga kũinamũra ngoro icio we nĩ ũhotaga Baba we marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga Ngai we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga thĩinĩ wa ngoro ici Baba we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga Nĩguo Ngai we nĩ ũhotaga Ngai nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga Ngai we nĩ ũhotaga ngoro-inĩ ici Baba we nĩ ũhotaga Baba marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga Mwathani nĩ ũhotaga Ngai nĩ ũhotaga Ngai witũ nĩ ũhotaga ũrĩa mũtũũro mũndũ anakinya mũico-inĩ no Ngai nĩ ũhotaga Mwathani nĩ ũhotaga thĩinĩ wa ngoro citũ Ngai nĩ ũhotaga thĩinĩ wa meciria maitũ nĩ tũĩ no ũhotere ngoro citũ mũtũũra muoyo ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ ngoro citũ nĩ ikũnyoteire gũkuona we ngoro citũ nĩ ikũnyoteire kwaranĩria hamwe nawe mũtũũra muoyo twagũtĩĩa mũno Ngai twakwenyihiria mũno Ngai ũhai-inĩ wa ũmũthĩ
ũhotaga thĩinĩ witũ Ngai, nĩ ũhotaga thĩinĩ witũ Ngai, nĩ ũhotaga thĩinĩ wa meciria maitũ, nĩ ũhotaga thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai, ona kũrĩ arĩa makinyĩte mũico nĩ tũĩ nĩ ũhotaga, kũrĩa mahotanĩirwo nĩ ndwari Ngai nĩ tũĩ nĩ ũhotaga Ngai. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũraina rwĩmbo rũrũ tũgĩĩtĩkia we nĩ ũhotaga thĩinĩ wa meciria maitũ, tũkĩina rwĩmbo rũrũ Ngai nĩ tũraina twĩna wĩtĩkio nĩ ũhotaga atĩ gũtheria mĩĩrĩ itũ Ngai, tũkĩina rwĩmbo rũrũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai nĩ tũkũraga gwĩtĩkia we nĩ ũhotaga thĩinĩ witũ mũtũũra muoyo, atĩ no ũtherie ndwari ĩrĩa thĩinĩ witũ mũtũũra muoyo. Nĩguo Ngai marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga, geretie karemo we nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga, nĩguo Ngai we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai witũ twakwĩra nĩ ũhotaga, nĩ kũrĩ maũndũ magĩtagĩra mũndũ hinya akona akinyĩte mũico, tũgĩkwambararia Ngai witũ ũkĩinamũra ngoro icio ciothe Ngai irakwambararia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, kũrĩa guothe ngoro cirĩ ũraciona Baba, twagũthaitha Ngai witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, hotanĩra ngoro ici na mĩtũrĩre ĩno Mwathani, hotanĩra ndungata ici Mwathani, tondũ we wĩ Ngai twanehangĩra Ngai, no rĩu Baba nĩ tũgwetereire ũkohangĩre ngoro ici Mwathani, maũndũ maya makwĩrĩte na magakũmenyithia Ngai, nĩguo twagũthaitha Mwathani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nĩkwĩhangĩra rĩngĩ nĩndakinya mũico, nĩguo Ngai gĩkĩgĩthima ndoiga ndikwĩenjera rĩngĩ, we mũthundũri wa ithima werũ-inĩ nyenjeraga, tondũ cia kwĩenjera irutaga maĩ marũ, kwĩhangĩra rĩngĩ nĩndakinya mũico, gĩkĩgĩthima ndoiga ndikwĩenjera rĩngĩ, we mũthundũri wa ithima werũ-inĩ nyenjeraga, tondũ cia kwĩenjera ngoro ya
watu, we mwaki wa nyumba, ndakuhoya njakire no tondu cia kwiyakira no iri momoka. Harĩa ũrĩ na Ngai waku, We mũrangĩri, rangĩra ngoro yakwa, tondũ arangĩri marutaga watu, we mwaki wa nyũmba, ndakuhoya njakĩre njakĩra Mwathani, tondu cia kwĩyakĩra no irĩ momoka. wĩra maũndũ makũgĩtĩire hinya. We mũrangĩri, Ngai wakwa, rangĩra ngoro yakwa, Baba, tondũ arangĩri marutaga watu, we mwaki wa nyũmba, ndakuhoya njakĩre no tondu cia kwĩyakĩra no irĩ momoka. Wĩra rĩngĩ Nĩguo Ngai, inakinya mũico, nĩguo Ngai, gĩthima ndaiga ikwĩnjĩra rĩngĩ, nĩguo Ngai, we mũthundũri wa ithima, werũ-inĩ nyenjeraga tondũ cia kwĩnjĩra irutaga maĩ marũrũ. kwĩhangĩra rĩngĩ, Mwĩre inakinya wĩ mbere yake mũico, waini wa ũmũthĩ, gĩkĩ gĩthima ndaiga, ikwĩhangĩra rĩngĩ Baba, ikwĩnjĩra rĩngĩ, nĩtongoretie ngaremwo, we mũthundũri wa ithima, tongoria Mwathani, werũ-inĩ nyenjera gĩaku, tondu cia kwĩyenjera irutaga maĩ marũrũ. Ngai wakwa, We mũrangĩri, rangĩra ngoro yakwa, tondũ arangĩri marutaga watu, we mwaki wa nyũmba, ndakuhoya njakĩre no tondu cia kwĩyakĩra no irĩ momoka. Nĩguo Ngai, mũrangĩri, nĩguo twakwĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, kĩra ngoro yakwa, ĩtĩkĩra gũtwenjera tondũ arangĩri nĩguo mũtũũra muoyo, marutaga watu, ĩtĩkĩra gũtwenjera ithima we ciaku, mwaki wa nyũmba, ĩtĩkĩra mũtũũra muoyo, ndakuhoya njakĩre no nĩguo Ngai, tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka. twagũtĩĩa mũno mũtũũra muoyo, Nĩguo Ngai, atĩ ithuĩ harĩa tũrathothia hamwe nao hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, nĩguo wa mũthingu, tũragũthathaiya tu Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tu Ngai, nĩguo Ngai, ngwenda tu we mwenyewe umwĩre tu na kanua gaku na ngoro yaku tu, ukimwĩra tu nĩnogetio nĩ kwĩnjĩra ithima mũtũũra muoyo, irĩ nĩ ithima nĩguo Ngai, cia ciana ciaku, magĩkũrutũrithia kana makĩkũgerithia njĩra ya ruo mũtũũra muoyo. nĩ Ngai witũ, Wewe mũciari ukĩra tu Ngai waku tu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ ndanoga nĩ kwĩnjĩra ithima, nĩguo Ngai, ũgĩthima ndethi ndeĩnjĩra niĩ mwenyewe kĩrutaga maĩ marũrũ tu, ngagũthaitha Ngai wakwa waini wa ũmũthĩ,
ithima icio nĩ ciana ciaku cikakugerereria maruo-inĩ, cigatũma ũkona maruo maingĩ, cigatũma tuwe mwenyewe ũgatũra na maithori maku mũtũ. Ithima icio mũthenya wa ũmũthĩ harĩ wewe ndungata ya Ngai tu nĩ ũkinyĩte mũico, ũkona tu Ngai ta nĩagũtiganĩirie we, ũkona tu atĩ Ngai nĩariganĩirwo nĩ we tu, ũkona kanitha ndũrathiĩ na mbere. Toka gũkwĩra tu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũkĩina tu rwĩmbo rũrũ twĩ hamwe tu, ũkĩra tu Ngai waku wĩna kanua gaku na ngoro yaku, we nĩwe ũĩ gĩthima kĩrĩa kĩ thĩinĩ waku, kĩrĩa kĩrutaga maĩ marũrũ thĩinĩ waku. We nĩwe ũĩ kĩrĩa wendaga, we nĩwe ũĩ kĩrĩa we ũngĩtie kuma arĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai, ukimwĩra tu kiwa nyumba nĩguo Ngai, ndakuhoya njakĩre no, nĩguo Ngai ũndũ cia kwĩyakĩra noire momoka. mwĩra tu, We mũrangĩri mwĩra tu ndagĩra ngoro yakwa, nĩguo Ngai, tondũ arangĩri nĩguo Baba, marutaga watũ, nĩguo Ngai, mwaki wa nyũmba ndakuhoya njakĩre no, nĩguo Baba, ũndũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka. tũmwĩra tu We mũrangĩri ndagĩra ngoro yakwa, gitĩra muoyo wakwa tu, tondũ arangĩri nĩguo Ngai, marutaga watũ, ndamenyera no wĩra wa tũhũ, we mwaki wa nyũmba ndingĩhota ndakuhoya njakĩre no, hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tu, tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka. tumwĩre tu Kwĩhang'ĩra rĩngĩ gakinya mũico, gĩthima ndoiga nĩma kwĩyenjera rĩngĩ, ngigwĩtĩkĩra mũthundũri wa ithima, nĩguo Baba, werũ-inĩ nyenjera gĩaku, nĩguo Ngai, tondũ cia kwĩyenjera irutaga maĩ marũ. we mũrangĩri ndagĩra ngoro yakwa, tondũ arangĩri nĩguo Ngai, marutaga watũ, nĩguo Ngai, we mwaki wa nyũmba nĩguo ndakuhoya njakĩre no, tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka. tũkwenda tu, reke tũmwĩre ciugo ici tu, ngwenda tu tũmĩrĩrie ngoro ici mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩina rwĩmbo rũ tu, tũkĩina tu rwĩmbo tu, ngwenda tu tũmĩrĩrie ngoro ici, arĩ we wĩ hau ũrĩ ndungata ya Ngai, ngwenda tu mwĩre ciugo ici, unyite tu ciugo ici cia rwĩmbo rũrũ tu, ũine kuma ngoro-inĩ yaku we mwenyewe, ukimwĩra tu atĩ nyũmba ici, atĩ ndingĩyakĩra nyũmba ĩno, ndingĩhota kwĩyakĩra kĩgongona gĩkĩ, ndingĩhota, ukimwĩra tu Ngai, We mũrangĩri ndagĩra ngoro yakwa, tondũ arangĩri
ngoro yakwa nĩguo Mwathani marutaga watu we mwaki wa nyũmba na kũhoya njakĩreno tondũ cia kwĩakĩra no irĩ momo tũmwĩra we mũrangĩri nĩguo Ngai ngakĩra ngoro yakwa nĩma tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba na kũhoya njakĩreno tondũ cia kwĩakĩra no irĩ momoka. We worship you, Jesus. We mũrangĩri nĩguo Ngai rangĩra ngoro yakwa tu tondũ arangĩri ndingĩhota kwĩrangĩra marutaga watu ndingĩhota gwĩtongoria Ngai we mwaki wa nyũmba ndingĩhota kwĩenjera na kũhoya njakĩreno ndingĩhota gũtũũra muoyo tondũ cia kwĩakĩra no irĩ momoka gĩthima ndoiga kwĩenjera rĩngĩ mũndũ ndoiga kwĩenjera rĩngĩ we mũthundũri wa ithima werũ-inĩ nyenjera gĩaku nĩguo Ngai kwĩenjera irutaga ate tũcokere tũmwĩre gĩthima ndoiga ti kwĩenjera rĩngĩ mwĩre tu nĩguo Mwathani ti kwĩenjera rĩngĩ we mũthundũri wa ithima werũ-inĩ nyenjera gĩaku tondũ cia kwĩenjera irutaga maĩ marũrũ atetwo we mũrangĩri nĩguo ngakĩra ngoro yakwa nĩguo Baba tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba na kũhoya njakĩreno tondũ cia kwĩakĩra no irĩ momoka nĩguo Ngai twakwĩra tu atĩ ndingĩhota kwĩenjera gĩthima niĩ mwenyewe niĩ ndĩ ta Rubeni ndingĩhota kwĩenjera gĩthima niĩ mwenyewe nĩguo Ngai ona ndaienjera ngĩrutaga maĩ marũrũ tu ndagũthaitha tu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndagũthaitha tu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mũtũũra muoyo twathaithanĩrĩra ngoro ici mũtũũra muoyo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ngĩgũthaitha tu kwĩna arĩa menjagĩra gĩthima makĩigĩra mawĩra kwĩna arĩa menjagĩra ithima mũtũũra muoyo magĩciarĩria ciana ciao mawĩra kwĩna arĩa menjagĩra gĩthima mũtũũra muoyo magĩthiĩ gũcaria ũhonio mũtũũra muoyo atĩ nĩ tondũ mũndũ ena mbia twagũthaitha tu Ngai nĩ twakũmenya tũtingĩhota kwĩyenjera gĩthima tũtingĩhota kwĩyohonia mũtũũra muoyo
tutingĩhota kwĩigĩra mawĩra ũtatũigĩire mawĩra mũtũũra muoyo. Tutingĩhota mũtũũra muoyo gwethera maciana citũ. Tutingĩhota Mwathani, Tutingĩhota mũtũũra muoyo tutingĩhota Ngai atĩ kũiga ciana citũ atĩ maica mega mũtũũra muoyo. Tũtirĩ na ũhoti, nĩ twakwĩra tu mũthenya wa ũmũthĩ mũtũũra muoyo harĩ ngoro ici cikoretwo cikĩgeria njĩra ciothe mũtũũra muoyo. Twagũthaitha tu, twagũthaitha tu mũtũũra muoyo. tuteithie Ngai, tuthundũrĩre ithimo ciaku. Ngoro ici cikoretwo cikĩgeria mũtũũra muoyo kũrũgamia mũtũũrĩre wao. Nĩguo Baba, Ngoro ici mũtũũra muoyo cikoretwo cikĩgeria kũrũgamia ihiko ciao Ngai. Nĩ twakwĩra tu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũtirĩ na hinya ũcio wa kũrũgamia ihiko citũ. Tũtirĩ na hinya ũcio Ngai. Twakwĩra tu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra gũtwenjera ithima mũtũũra muoyo. Ĩtĩkĩra gũtwenjera ithima onokorwo nĩ cia wĩra mũtũũra muoyo arĩa marenda wĩra. Twenjera ithima mũtũũra muoyo iria cia ũhonio arĩa metereire ũhonio mũtũũra muoyo. Twenjere ithima mũtũũra muoyo kwĩ arĩa magwetereire makĩĩrirĩria ũtungata ũyũ mũtũũra muoyo. Twenjere ithima Ngai kwĩ arĩa mũtũũra muoyo metereire mũtũũra muoyo gũgũtungata we. nĩguo Ngai. Thiĩ wenjere tu ithima mũtũũra muoyo kũrĩ ndungata ciaku Ngai iria cigwetereire we. Ithimo ciaku Baba, Kũrĩ ndungata iria cikoretwo mũtũũra muoyo makĩgeria Ngai kwenja ithima kũrĩ igongona ciao. Twagũthaitha tu Ngai ĩtĩkĩra kũmenjera ithima, nĩguo Ngai. tondũ wewe menjera ithima Ngai, tondũ wewe oka wenja ithima thĩinĩ wakwa gĩtingĩhũa thĩinĩ wakwa mũtũũra muoyo. Ũngĩũka wenja ithima thĩinĩ wakwa Ngai, Nĩguo Ngai. gĩtingĩhũa mũtũũra muoyo. Ngwenda tu mwĩre na ciugo ciaku tu, mwĩre tu akwenjere gĩthima kĩrĩa we ũrenda kwenjerwo nĩ Ngai mũtũũra muoyo. Ĩrĩ gĩthima nĩkĩo ũhonio, ũrenda ũhonio tu, mwĩre tu nĩ ũnogetio nĩ gũthima thibitarĩ-inĩ, mwĩre tu nĩ ũnogete nĩ gũcera thibitarĩ ciothe, nĩ ũgeretie, mwĩre tu nĩ ũnogete nĩ kũmeria ndawa. We mũthundũri wa ithima werũ-inĩ nyenjerage, Nĩguo Ngai tondũ nyakwĩnjĩra irutaga maĩ marũ. Nĩguo Ngai Kwĩhang'ĩra rĩngĩ ndikwĩhagĩra rĩngĩ, nĩndakinya mũico. nĩ twakinya mũico Ngai. Ithima ndoiga Nĩguo Ngai ikwĩnjĩra rĩngĩ
etekera gutwegera ithima muthunduri wa ithima etekera gutwegera ithima Ngai nyenjera gĩaku tondũ cia kwĩenjera irutaga maĩ marũrũ tumwire tu tikwĩhang'ĩra rĩngĩ nĩguo Ngai nginya mũico ndikwĩhang'ĩra rĩngĩ gĩthima ndoiga nĩguo Ngai ikwĩenjera rĩngĩ we mũthundũri wa ithima werũ-inĩ nyenjera nĩguo Ngai ndũ cia kwĩenjera irutaga maĩ marũrũ tucokere tutumwire kwĩhang'ĩra rĩngĩ nĩguo nĩndakinya mũico tumwire tu gĩkĩ gĩthima ndoiga ikwĩenjera rĩngĩ nĩguo Ngai we mũthundũri wa ithima nĩguo werũ-inĩ nyenjera gĩaku tondũ cia kwĩenjera irutaga maĩ marũrũ etekera kuhang'ĩra ngoro citũ tu Orangeri marutaga wazo we mwaki wa nyũmba ya kuoya njakĩrĩno tondũ cia kwĩakĩra no irĩ momokaga Kwenda. ngoro yakwa nĩ tu Ebeneze sothereirie irie irekane nĩguo Ngai na merireria magoro eno nĩguo Ngai nĩguo ndikanehoke nĩguo Ngai arĩa magũthũire na arĩa magũcambithagia nĩguo nyone irio cia mwĩrĩ ũyũ no tuengero yakwa Ebeneze sothereirie irie irekanĩro agũthaitha tu na Ngai merirĩria magoro eno nĩguo Ngai nĩguo ndikanehoke nĩguo arĩa magũthũire arĩa magũcambithagia nyone irio cia mwĩrĩ ũyũ wetu ngoro yakwa Ebeneze sothereirie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ gĩkanĩro na merirĩria magoro eno nĩguo ndikanehoke arĩa magũthũire arĩa magũcambithagia nĩguo nyone irio we mũrangĩri ndakwĩra ngoro yakwa Ngai wakwa tondũ arangĩri marutaga watũ we mwaki wa nyũmba na kuoya njakĩrĩno tondũ cia kwĩakĩra no irĩ momoka nĩguo Ngai weo gĩkĩ mwathani reke gĩtuĩke gĩaku nĩguo Ngai mũgambo ũyũ Elohimu nĩguo tu ũrutĩre ta igongona amũkĩra
Tũgũtũmũkĩra tu ngatho nĩguo ndikanekore nĩguo Ngai. cindo-inĩ cia Filisti. Yes. Ngano Nĩguo tũmũtũra muoyo, nĩguo tũrakwĩra ũtukũ wa ũmũthĩ tu. gĩo gĩkĩ Mwathani Ndũgetĩkĩre mũtũra muoyo, gĩtuĩke gĩaku, ĩtĩkĩra tu Ngai. muoyo Erohimu Nĩguo Ngai, ũrutĩre ta igongona, nĩguo Ngai. nĩguo ndikanekore cindo-inĩ cia Thaitha tu Filisti. mũtũra muoyo. Makĩra ngano Nĩguo ndĩhĩre nyũmba, mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa, tondũ arangĩri marutaga watũ, we mwaki wa nyũmba ndakuoya njakĩre no, tondũ cia kwĩakĩra no irĩ momoka. ikwĩhang'ĩra rĩngĩ Nĩguo tuoguo Ngai, gĩgakinya mũico, nĩguo mũtũra muoyo. gĩkĩ gĩthima ndoiga ikwĩenjera ithima itarĩ na hinya, Mũthundũri wa ithima, ithima itarĩ na umithio. werũ-inĩ nyenjera gĩaku, Oi Baba, tondũ cia kwĩenjera irutaga maĩ marũrũ. ũguo nĩguo twakwĩra wĩna ũmũthĩ. Mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa, tondũ arangĩri marutaga watũ, we mwaki wa nyũmba ndakuoya njakĩre no, tondũ cia kwĩakĩra no irĩ momoka. Nĩguo Ngai, nĩguo tũrakwĩra tu mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gwaka nyũmba ĩngĩ thĩinĩ witũ mũtũra muoyo. Ĩtĩkĩra gwaka nyũmba ĩngĩ thĩinĩ witũ tu, ũkorute kĩrĩa gĩtagũkenetie thĩinĩ witũ mũtũra muoyo. ikwĩhang'ĩra rĩngĩ gĩgakinya mũico, gĩkĩ gĩthima ndoiga Nĩguo Ngai, ikwĩenjera rĩngĩ, we mũthundũri wa ithima, werũ-inĩ nyenjera gĩaku, tondũ cia kwĩakĩra irutaga maĩ marũrũ. ngoro yakwa Ebeneze sothereirie, Nĩguo Ngai, oigerie kwĩra tu mũtũra muoyo. Niwe tu ngoro citũ ciothereire tuwe, niwe tu tũcothereire mũtũra muoyo, niwe tu tũcothereire tu Ngai, Nĩguo Ngai, niwe tu tũcothereire tu Ngai. nĩ ũmũthĩ Ngai, Tũtirĩ na Ngai ũngĩ, na Ngai ũngĩ tiga we Baba. tũtirĩ na Ngai ũngĩ twetereire, tũtirĩ na Ngai ũngĩ twetereire ũgetũhonie. Ngoro yakwa Ebeneze sothereirie,
nĩguo ndikanehoke arĩa magũthũire, arĩa magũcambithagia cia mwĩrĩ. Mũrangĩri, we mũrangĩri, rangĩra ngoro yakwa, tondũ arangĩri marutaga watũ, we mwaki wa nyũmba na ngũhoya njakĩre no, tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka. Chaũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ, ĩrĩa mĩhũthũ, ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca. Chaũra mĩrigo yothe, mĩrigo ya mathĩna na maruo. Chaũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ, ĩrĩa mĩhũthũ, ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca. Chaũra mĩrigo yothe, Ngai wakwa. Chaũra mĩrigo yothe, Baba, ĩrĩa mĩritũ, ĩrĩa mĩhũthũ, ĩno nemetwo Ngai, ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca. Mĩrigo ya mathĩna na maruo Ngai. Chaũra mĩrigo yothe, macira maya mangĩtĩire hinya Baba. Chaũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ, ĩrĩa mĩhũthũ, waini wa mothe Ngai, ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca. Baba, chaũra, chaũra mĩrigo yothe. Ahora mũthuri ũyũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Chaũra mĩrigo yothe, Baba we, ĩrĩa mĩritũ, ĩrĩa mĩhũthũ, ĩno ĩgiragia Ngai, ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca. Chaũra mĩrigo yothe, mĩrigo yothe, nĩguo Ngai, ĩrĩa mĩritũ, ĩrĩa mĩhũthũ, ĩno Ngai ĩgiragia niĩ gũtungata, ĩrĩa ĩtũmaga rĩmwe yũkaga ĩna ruo, nemwo nĩ gũkũgoca. Ngoro yaku ĩkainama Mwathani. Chaũra, oi Mwathani tore mĩrigo yothe, maruo maya Baba. Chaũra mĩrigo yothe, ĩrĩa mĩritũ, ĩrĩa mĩhũthũ, Baba we, ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca. Chaũra mĩrigo yothe,
mĩrigo yothe Ngai twaũre Mwathani maũndũ mama twĩtĩire hinya Ngai tũruĩrĩre mbara icio ciothe kũrĩ andũ maragerera mbara ciĩna ruo angĩ maragerera werũ-inĩ wĩna ruo Ngai angĩ maragerera werũ ũcio Ngai nĩgetha kũmenyeke wĩ Ngai angĩ maragerera ndwari-inĩ ciĩna ruo twagũtĩĩa Ngai twagũthaitha twagucokeria ngatho tukwira ni thengio Ngai witu ni Ngai no ngirwa mbara citu mwirori wa Theophilus TV hwaini wa mothe ona ri agerera ruo na ri agerera mundu maritu Ngai no ngihota gukuhereri ruo ru Ngai no ngigua kiriro giaku ni mundu endete Ngai rimwe ni ageragerera weru-ini rimwe ugekora we maundu-ini rimwe ugethundurira ithima tondu tuguthathagia Ngai witu ugekora kuri maundu we wanona ni hinya waku no ugakora ni Ngai ndari handu hau hwaini wa mothe tukwenda gugwikira hinya tukwire ati Ngai no ngiguhotanira mbara ciaku ciothe itha ni kurwara itha ni maundu uragerera itha ni family yaku itha ni kihiko giaku Ngai no ngiguhotanira ni undu ucio tukupurikire gikemo tugicokereria tuthi na mbere na kwambarari Ngai witu tondu ni munene ni mwihokeku Yesu ni kwendete muroi mara munene ashakwa ciothe Yesu ni kwendete muroi mara munene ashakwa ciothe oro wagokahotana Yesu ni kwendete muroi mara munene ashakwa ciothe oro wagokahotana Ashakwa ciothe oro wagokahotana Yesu ni kwendete muroi mara munene bara ciakwa ciothe oro wagokahotana riria ndagumirwo ni bara muno nindabatarire Theophilus TV murata wa Ngai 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 Ngai we muhini we muthondeki we mumbi wa nyũmba nĩguo ndagũtua ndĩũhihithĩte ndĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda
tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda we mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩguonete nĩ ũhihinyĩte ũgathondeka nĩ ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda nĩ ũndurĩte ũgathondeka Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwo Paulo Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Sela Malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtwo mũthamaki Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Theophilus TV Murata wa Ngai. Theophilus TV Murata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Shetani, unajua hivyo. Sijaona Mungu kama wewe. Ambia mashina yako hivyo. Sijapata tena kama wewe. Hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee. Ambia mashina yote hivyo. Sijaona Mungu kama wewe. Ana uwezo wa kuniinua na kunibariki. Sijapata tena kama wewe. Hakujakuwa
hakujakuwa, hakujakuwa, hakutakuwepo kwa kuabudiwa, ni wewe pekee. Jioni ya leo tunakuinua Baba. Sijaona Mungu kama wewe, Mungu anayeponya mioyo. sijapata tena kama wewe, Mungu anayeponya miili yetu. hakujakuwa, hakujakuwa, Baba, hakujakuwepo kwa kuabudiwa, ni wewe pekee. Mungu anayetupigania vita. Sijaona Mungu kama wewe, Tunainua mikono yetu tukikuambia, sijapata tena kama wewe, hakujakuwa, hakujakuwa, hakutakuwa hakutakuwepo kwa kuabudiwa, ni wewe pekee. hata wapiga Kristo wakijinua nchi yetu ya Kenya. Kama wewe, mwambie sijaona. Sijaona Mungu kama wewe, sijapata tena kama wewe, hakujakuwa, hakujakuwa, hakutakuwepo kwa kuabudiwa, ni wewe pekee. Sijaona Mungu kama wewe. Tumwambie Sijaona tena kama wewe, hakujakuwa, hakujakuwa, hakutakuwepo kwa kuabudiwa, ni wewe pekee. jioni ya leo ningetaka, maana Mungu, hatujaona Mungu mwingine kama wewe, Baba yetu wa mbinguni. Tunapowatia nguvu hawa wapendwa jioni ya leo, hata wote katika madhabahu yako jioni ya leo, unyite na guoko jikara genawe ekue iremote wakowa kombero jikara genawe mahina nemode ungeko naoru oide wihare urira Ngai waku guo mahinda-inĩ maya Mwathani nĩnjũĩ ndũkaniga na nĩkwenda ngona riũa igũrũ ũnyite o harĩa thũina ngĩnyona Nani
nĩngwe ndangona riri wa igũrũ. O Ithe, o arĩa thũita ngĩnyona ũngĩgona ũru. O Ithe. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Ithe ngoro citũ Mwathani, marigĩrĩria maya Mwathani Ngai, ithe mĩtũrĩre ya andũ arĩa othe magwĩtĩkĩtie na mana roho Ngai, hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twagũthaitha ũtũhithe Mwathani. Kwĩna mĩago mĩingĩ thĩ ĩno Ngai na mawĩtĩkio maingĩ, tũtigithũkanie na mawĩtĩkio mataumanĩte na rĩĩtwa rĩaku Baba, tũtigithũkanie na mawĩtĩkio mataumanĩte na rĩhoti waku Baba, tigithũkanie njiarwa citũ Mwathani. Tũhithe Ngai, Tũhithe. wario nine Nineve Mwathani nĩ ũndũ wa mehia mao, no Ngai ũgĩtũma ndungata yaku Jona ũrorahũra ndungata ciaku Ngai ici ciaragia manaro Mwathani, na nĩgetha cithere mĩoyo ĩno Ngai ihenetio nĩ mawĩtĩkio mataumanĩte na rĩĩtwa rĩaku Ngai. Ndũgetĩkĩra Mwathani tũthire irima rĩmwe na Jehova, kũrĩa Saitani arabanga ũtukũ na mũthenya akĩrirĩria anake na airĩtu, athuri na atumia Ngai matikanone muoyo, akĩrirĩria Mwathani tũtigakũgocithie, akĩrirĩria ithuĩ tũtigakũambararia Ngai, akĩrirĩria ithuĩ Mwathani tũtigakũinĩra Baba. Twagũthaitha Ngai witũ tũiguĩre tha, iguĩra njiarwa citũ tha, ona ciana cia ngenge Mwathani ici itarĩ na ũmenyo Baba, bamĩrĩ-inĩ ici Ngai witũ, hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai, kũhetũkĩra nyĩmbo cia gũgũthathaiya tuoyo tũnyite guoko Mwathani, tũgetĩkĩra Mwathani Jehova mĩago ya Saitani ĩkinyanĩre igũrũ ritũ Mwathani. Nĩnjũĩ ndũkaniga na nĩngwe ndangona riri wa igũrũ. O Ithe, o arĩa thũita ngĩnyona cia wĩtĩkio Baba, ũngĩgona Ngai witũ ũru. tũhithe Mwathani, Tũhithe. tũgũthaitha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai, ithe bamĩrĩ ici Baba, gũkinya oi Ngai witũ mũciĩ ũcio wa igũrũ. tũhithe Mwathani, Saitani ndagacoka gũthĩnia rĩngĩ. tũhithe Ngai, Amania kaembea na makomere. Ngai witũ twakũhoya twĩ thĩna, Auro yendo ine wake. amaria moko maku mwĩra Mwathani nĩnjũĩ ndũkaniga na nĩngwe ndakwana riri wa igũrũ. O Ithe, o arĩa thũita tũhithe Ngai, ngĩnyona kumana na mawĩtĩkio maya ũngĩgona ũru. O Ithe. arĩa marenda tũhoe ngai cia mbari ndũgetĩkĩre Baba, nĩ kũrĩ na ngoro ikwendete bũrũri ũyũ, nĩ kũrĩ na ngoro ikwendete thĩinĩ wa mabũrũri maya Ngai, nĩ kũrĩ andũ makwendete thĩno Ngai, ngoro ciao tu na nĩmĩ ciao Ngai nowe marongoragia. Twagũthaitha Ngai witũ Ngai, ndũgatĩkĩre tũgũtungata twĩ ũkombo-inĩ wa Saitani,
onekone marigĩrĩrio Ngai witũ. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona make mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore, twahota atĩa kũmũinĩra twĩhingo. Ithuĩ tũtigũkũinĩra Baba twĩ kombo-inĩ, nĩ ũgũtũhitha. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona ĩrĩ muoyo, twahota kũinĩra twĩngombo. Ĩra Ngai waku nĩ warega hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ĩra Ngai waku nĩ warega. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara ũtungata waku magongona ma njino mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Mũkombo ũyũ Shaitani arageri kũrehe nĩgetha tũtigagũkenie, agathoga mĩciĩ ya andũ aku Baba, akarehe mĩrimũ Ngai, akarehe mawĩtĩkio Mwathani matũmĩte ngoro nyingĩ igathangania, ikarigwo nĩ kũingĩ kũrũmĩrĩra Baba. Tũteithie Mwathani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, twagũthaitha Ngai witũ hamwe na ndungata ici, tũgĩkwambararia na rwĩmbo rũu Baba. Nĩma ciana cia Isiraeli tigia kũinĩire cio ngombo-inĩ ũrĩa tariĩ. Ngai witũ, Ngai mũtawe ũrĩa tariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona ĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Inyuĩ wapenda Kristo mũtiũĩ Ngai witũ ũrĩa atariĩ. Ngai mũtawe mũtiũĩ Ngai witũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mũtimũĩ inyuĩ. Ngai mũtawe ũrĩa atariĩ. Ngai witũ hinya gũkĩra ngai cianyu. Nyĩmbo cia Ngai witũ igongona ĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Mũretuka nĩ mũgacoka mũgoka nyũmba-inĩ cia Ngai. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ twarega, twacinaga tũrĩtwara magongona ma njino mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Ona hunjia arĩa marahenia andũ a Ngai, cia Ngai witũ Ngai mũtawe ũrĩa atariĩ. Ona inyuĩ mũhithanĩtie nyĩmbo cia Ngai witũ, ona kiugo kĩa Ngai igongona ĩrĩ muoyo, mĩĩrĩ itũ twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Ngai mũtawe Ngai witũ, Ngai mũtawe ũrĩa atariĩ. Nyĩmbo cia
muoyo twahota kumuinira twingombo Ona inyuĩ atongoria mũrenda tũhoe ngai cia mĩhianano. Ngai mũtaĩ Ngai witũ Ngai ũcio wamũmbire na hinya wa kũmũnina. Ngai mũtaĩ ũrĩa ũtarĩ Ngai witũ nĩ mwaki. nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo Ũndũ wothe twĩkaga nĩ igongona rĩ muoyo. twahotatia kũmũinĩra twĩ ngombo Ngai mũtaĩ, Ngai witũ. Ngai mũtaĩ, ũrĩa ũtariĩ Ngai witũ ena hinya mũingĩ. nyĩmbo cia Ngai witũ Ona mwageri kũrehe maruo igongona na mawĩtĩkio matarĩ na njĩra. muoyo twahotatia kũmũinĩra twĩ ngombo. Wow. Twacokia ngatho kũrĩ we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Mũtugi nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambirie thaa 11 na warĩkia gũtũkinyithia mũico wa ibada wa mũthenya wa ũmũthĩ mũtũũra muoyo kana mũico wa igongona rĩrĩa ũtwathĩte tũrute mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi waku nĩ ũndũ wa hinya waku ũrĩa warekereria ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ tu mũtũũra muoyo waraika aku ũrĩa warekereria hinya waku princess yaku mũtũũra muoyo twagũcokeria ngatho thengio nĩ ũndũ wa nyĩmbo iria warĩkia kũrekereria thĩinĩ wa mũtwe witũ mũtũũra muoyo kana hakiri citũ mũtũũra muoyo twagũcokeria ngatho twagũtĩĩa mũno we wĩ Ngai ndũngĩheananio nĩ Ngai ingĩ mũtũũra muoyo twagũcokeria ngatho amũkĩra ngatho citũ mũtũũra muoyo nĩ tũkũhoire ũtwarane hamwe na ithuĩ ũtũrũĩrĩre mbara citũ ciothe na ũguo nĩguo weka mũtũũra muoyo twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ gũtirigwo gĩtawe Jesũ Kristo amũkĩra ngumo na ũgoci mũtũũra muoyo amũkĩra ngumo na ũgoci Ngai amũkĩra ngumo na ũgoci Ngai amũkĩra ngumo na ũgoci mũtũũra muoyo amũkĩra ngumo na ũgoci Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twarĩkia kũrekereria mũtũũra muoyo tũgĩthiĩ Ngai twarana hamwe na ithuĩ hitha ngoro citũ hitha meciria maitũ wĩtĩkĩrĩtwo mũtũũra muoyo gũtwarana hamwe na makinya maitũ ndũkareke tũkinye kũrĩa gũtabatiĩ kana kũrĩa tũtabatiĩ nĩ gũkinya mũtũũra muoyo ndũkareke mũtũũra muoyo ndũkareke mũtũũra muoyo igongona rĩrĩa twakũrutĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũkinye gwitũ tũcemanĩtie na maũru mũtũũra muoyo ndũkareke tũhithe mũtũũra muoyo ngoro citũ twacihithana kũrĩ we ũthiĩ na mbere na gũtũtuga na ũtugi wa magegania ũthiĩ na mbere na gũtũtuga mũtũũra muoyo nĩ ũndũ gũtirigwo gĩtawe Jesũ Kristo amũkĩra ngumo na ũgoci ndaneneha ngoro ici iria tũgũthathaiyaga hamwe nacio ndacihithana kũrĩ we mũtũũra muoyo tũgũthathagaia hamwe na ngoro ici kũgerera angĩ marawochi kuma kana kũgerera thimũ-inĩ ciao mũtũũra muoyo
agiturathagia hamwe nao kugerera television yakwa ya Theophilus Mutura muoyo twahitha ngoro icio na kuriwe twacihoera thayo twacihoera tu kana cio twacietaniria uhotani waku Ngai ni undu gutirikio gitawe Jesu Kristo bara ciothe ciao reke urwe bara ciao Mutura muoyo reke witikire tukurwa bara ciao Mutura muoyo ni undu gutirikio gitawe Jesu Kristo na wika uguo ngumona ugoci ciaku wareka tucemanie muthenya wa rucio ruci-ini Mutura muoyo thiini wa kigongona kia uthingu na utheru ni tugagoca ritwa riaku twambararie ritwa riaku na tukwire gutirikio gitawe Jesu Kristo amukira ngumo na ugoci thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na ningi twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Amen. Wow. Tugucokia kuri George aturikiririe. Thank you. Ngai omuro mwika wega murathime. Thank you Apostle maida mau Ngai atuhe hamwe na timu yothe ya guthathaia hwaini wa umuthi. Ngai amurathime muno erori ya Theophilus TV nyothe mwanyitanira na ithui muthenya wa umuthi nundu ringi kwira kana hwaini wa umuthi tuthi na mbere na kuhoera ngoro yaku okone kiugo haria wona hena kiugo kia Ngai ni wega ugathikiriria okone ta TV ya Theophilus TV thikagiriria kaingi tondu mahinda maria turi kwina maundu maingi meku urathi na ukukaigwa morutani tofauti ni undu ucio ethaga TV ungithikiriria na tiga Theophilus TV kana nyimbo iria cingigukenia cia guguthathaia kana ta ihinda ri turathathaia Ngai witu ni undu ucio Ngai amwike wega mumenyere muri andu amagegania umuthi tukugeithio ni timu ene ya guthathaia nigetha tuthi turikiriirie uguo tukugeithio haria ni Pastor David mwathani agocwo. Amen. Thengi muthenya wa umuthi ni Ngai tukinyiriirie na agatuhe kirigiro kia muoyo twariki gutirika ihinda riu tuma nario turagoca Ngai tukamwonia agiriire kumukira ngumo ciothe na ugoci uguo ndiramuwish mugie na muthenya mwega no tukumwega Ngai amurathime na amurigiceria na itu riake na mwaki wa roho mutheru Ngai ature hamwe na inyui na ature amugitire matuko mothe nginya tukona na hindi ingi. Shalom shalom. Ngai agwikega na akurathime tugeithio ni wa blessing no gututhaka mwathani agoco. Amen. Ndacokia ngatho onanie nondu wa mahinda mau Ngai atukinyeria ni thank you Jehova Ngai mwene hinya wothe. Amen. Tondu tigane Ngai tutingiria tigane Ngai watuma ihinda riri rikinyanire gutiri undu onomwe ungiagirira gutiri undu onomwe ungiakinyanira no o hari uri onawe taroraga ngoro ici cie thiini wa TV yaku ugacirora ugeciria atiriri we ni marakuthaithanirira we ni uramathaithanirira ukehuragia ciuria icio ciothe angikorwo nduramathaithanirira umenye wina gatigio utigitie o hanini teurie kiuria kana we no urathie njira imwe na aria kana na aria me mbere yaku mugatwaranaga nao na nigetha kiugo kiria kirario onawe ukarutaga giaku ona ngikorwo ni within wa Facebook ugakipost hau ona ithuĩ twarora hau twathie twagithoma tukuritwo ni hinya tugacokwo ni hinya tutigakorwo ithuĩ ni twakwehereria mathina maku ithuĩ twathie twamakorwo haria tumatigire reke kiugo kia Ngai giturutage mathina mothe angikorwo wina kiugo kingitethia ngoro ici ci mbere yaku onawe geria gukiposti hau na Ngai ni agukurathima. Ngai amurathime nitumwendete muno utuku mwega. Thank you. Thank you Apostle. Okay, tuharehe David no Apostle ni guturirikania horo wa mother prayers. Thank you. Mathani agocwo. Nani njitagwo David na ndi muhonoku na ngenda Kristo ni kuhonokia. Thingio eroreri ya Theophilus TV murathimo muno ni kunyitanira na ithui tuonane muthenya wa rucio Ngai enda. Amen. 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 Thank
Thank you. Amen, amen. Amen. Wow. Nani nĩ gũcokia ngatho kũrĩ Ngai Ithe na Ngai Mũriũ nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ arĩkia gũtũhe tũcemanie. Na niĩ ndĩ na thayũ, ndĩ mũhonoku, tũrathathaiya Ngai ndĩ mũhonoku, na njĩtagwo Ruben kana Baba Ryan. So kuonana mũthenya wa rũciũ Ngai enda nderwo ndirikanie andũ mũthenya wa monthly prayer ĩgakorwo tarĩki cigana Pastor David? Tarĩki 2 rĩtigu ya tarĩki 2 na wakorwo mũthenya wa Friday tarĩki 2 tugakinya tene. Ngai enda tucemanagia kũrĩa njatha-inĩ kana Ngomongo, arĩa aingĩ moĩ njatha-inĩ, angĩ makamamenya njĩra-inĩ ya bypass, ũkoragwo thĩinĩ wa Eastern bypass. Ithĩtiguo Pastor David? Eastern bypass umĩte na Maroroi kana Kiambu Road, ũguo ũgoka Maroroi ũgaikũrũka ũgakinya Ngomongo ũgacukithĩrio hau. Ũngiuma mwena wa Tugeka West bado ni Eastern bypass, ũgĩkorwo ũrauma thĩinĩ wa town ũgererio Thika Road ũgoka ũguo tu hena ngari cikoragwo gũkũ 44 kana no hambe nduthi harĩa tugaga tũtigwo gwĩtarĩtwo hau. So nĩ hau Naivas ũngĩcukithĩrio hau ũguo. So no woe nduthi hau ikuige njatha-inĩ kana Ngomongo, nĩ gũkorwo wakinyĩte kũu. Ũngĩmoria makuige thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus Church njatha-inĩ nĩ maramenya nĩ nakũ. Tũgacemania kũu Ngai enda, na ũkorwo we mwenyewe wĩharĩirie thĩinĩ wa ngoro yaku na thĩinĩ wa meciria maku nĩ ũroka gũcemania na Ngai kana nĩ ũroka kwaranĩria na Ngai. Thank you so much. Tũgacemania mũthenya wa rũciũ kĩroko Ngai enda, na mũkĩgĩe na ũtukũ mwega. Shalom, shalom, shalom. Kira gandu ni masoke kuriwe Nasianga isya nikitwa mudara maini Atura gangoro goda ndoke mone Mugambo wakere nguriru nikonirira Kira gandu ni masoke kuriwe Nalete kuhonoko sene kweme